Igoti rĩa Thika nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa arĩa manyitirwo mĩrũrũngano-inĩ mũthĩ wa Sabasaba matwarĩtwo mambĩkĩirwo thitango itiganĩte, angĩ magĩkora igoti rĩa Kahawa rĩrĩa rĩtwaragwo macira ma ũtoi. Wakiri Kariũki Wanjiri agĩtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũndũ ekore agĩthitangĩrwo ũtoi. Gũkorwo arĩ wa a known terrorism group ta Al-Shabaab, Mungiki, ta icio ũguo. Acoke mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na weapons na indo cingĩkorwo cigĩtũmĩrwo for mass destruction ta mũcinga. Nĩ ta rĩu ũngĩrora ciana ici citangĩtwo kũrĩa rĩ, ihiga gũtirĩ hĩndĩ rĩgagĩtuĩka atĩ ihiga rĩu nĩrĩo aratũmĩra terrorism, aca. Oho augĩte macira mamwe marĩa mambĩkĩtwo mahana ta manyitithanĩtio na mĩguĩ ya kĩũteti, makĩria marora mahĩtia marĩa mandĩkithĩtio. Tondũ Director of Public Prosecution kana mũtongoria wa thitango nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrecommend, nĩwe ũhetwo hinya wa kũrecommend nĩ thitango ĩrĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũthitangwo nayo. Na Director wa Public Prosecution he handũ aragwa rĩrĩa wanyita mbeũ ĩno njĩthĩ, mwathi mwamathitanga igoti rĩa Kahũa under POTA, watho wa anti terrorism. Wa mbere, kũu nĩ kũ polarize kana nĩ gũtũma andũ acio manjie kuona ta rĩu no atwara mũndũ igoti rĩu nĩ kũmũhinyĩrĩria mũno, na ningĩ nĩ wamũhe rĩtwa rĩtarĩ rĩake, nĩ wamwĩta terrorist, na nĩ ũndũ nĩ wamwĩta gĩtoi, na nĩ ũndũ mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio ona angĩcira na acoke areke, na ndĩna ũma aingĩ ao nĩ arĩa makũrekio kana othe nĩ makũrekio. Mũndũ ũcio nĩ atigagwo na rekondi ya gwĩtwo atĩ nĩ terrorist kwĩ mabũrũri nginya atangĩthiĩ. No akauga ona cira ũcio ũngĩkambĩrĩria, mũcirithania ena ũhoti wa kũrega cira ũcio, makĩria rora mũthingi na mahĩtia mathitangwo. We wĩ ta jaji no ũrege kuoya plea ya terrorism andũ marehetwo na ti terrorists, maforce prosecution ĩkorwo ĩkĩmathitanga na maũndũ ma arson, maũndũ ma assault. Ta rĩu ngĩrora rĩ, hena ciana cithitangĩtwo cia na gũkũ matu, ũraigua atĩ anga nĩ aikirie ihiga, nĩ aringire mũthigari kĩara, anga nĩ ekire atĩ, anga nĩ aringire ngari gĩcicio. Honestly, ũcoke ũthitange mũndũ ũcio na terrorism, nona no nĩ gũthũkia ũrathũkia maica ma mũndũ. Ndĩrona ta thirikari ĩrenda gũtũmĩra kĩũndũ kĩu nĩguo andũ metigĩre gũthiaga mĩrũrũngano, no nĩ makwenda maririkanio katiba ĩno yahĩtũkirio mwaka wa 2010 nĩ katiba ĩtũhete rights nyingĩ mũno, especially harĩa ha Bill of Rights, na right ĩmwe andũ mahetwo nĩ icio cia mĩrũrũngano. Arauga nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe kũheo bũndi, no ta macira ma ica ikuhĩ kwĩna nganja cia ũrĩa bũndi iraheanwo. Ningĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroragwo, we wĩ flight risk, kwĩ mũndũ ũngĩũra, wĩna family kana wĩ kũrĩa umĩte, family yanyu nĩ ĩretĩkĩra gũka gũkũrũgamĩrĩra, nĩ rĩa mbere ũrathitangwo kana wĩ habitual, tondũ mũndũ gwĩka maũndũ agĩcokagĩra rĩ, ũcio nĩ aimagwo bũndi, na bũndi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ reasonable ũndũ mũndũ angĩ afford. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ta rĩu tũkĩrora kairĩtu karĩa karakuĩrĩire kũrĩa Nyanyuki, atĩ etĩtio bũndi ya ciringi 50,000. O igoti nĩ rĩũrĩtio rĩtigetĩkĩre kũhũthĩka kũrũa mbara ya ũteti hoka nĩ macira marĩa mambĩkĩirwo arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, amu watho noguo mwĩhocio kũrĩ arĩa maretha kĩhoto na njĩra ĩna ũma na waragania. Injustice ĩrĩa makũrehe, andũ arĩa makũtũma makorwo labeled ta terrorist bũrũri ũyũ nĩ magũkorwo marĩ aingĩ mũno, na ciana ici nĩ cigũkorwo ci traumatized. Ĩ hihi hau thutha-inĩ nĩ tũkahota kwandu thĩna ũyũ twamareherera? Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũguo kamũiria wĩcirie gũthitanga mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.